is going to talk about our own. Kahinda-ini gaka nĩ ũndũ wa Tea Act cai nĩ ũkwamĩte thĩinĩ wa warehouse tondũ nĩ meheririe outlet imwe yarĩ ya bata mũno ĩtagwo direct sales. Direct sales nĩ ĩteithagia mũrĩmi mũno tondũ nĩ one on one, nĩ buyer wĩ Rũraya, either tailors of Harrogate kana ona arĩa metagwo Marks and Spencer kana ona angĩ arĩa me Pakistan magetia direct tondũ nĩ moĩ quality ya factory ĩna nĩ njega. Unfortunately window ĩyo nĩ yahingirwo na yahingwo cai ũkomete Mombatha ũtekwendio. Ta rĩu dollar ĩrarĩ very strong against the Kenya shilling, ĩrathiĩ nginya 164. Kahinda kau cai ũcio wothe kũrarĩ na opportunity ya KTDA kũofa cai ũcio through direct sales, dollars icio ciũke icoke icenjanio ni Central Bank tũgĩe na maciringi maingĩ mũno ma Kenya. Finete mĩaka ĩtatũ na mĩaka ĩtatũ nĩ mũico mabataire gũkorwo mahingĩte mabunjĩte body ĩyo nĩguo gwĩkwo ithurano fresh na irangĩrwo nĩ IEBC. IEBC nĩyo legitimate body ya ithurano, ti andũ mathurwo nĩ andũ kũu internally mathiĩ magathurane nĩguo mamahe mbeca na matuĩke nĩ gũkũgĩa na crisis nene mũno angĩkorwo matikwenda IEBC ithurithanie. Factories nĩcio responsible gũthurithania, marute mbeca cia gũthurithania, mbeca itarĩ nyingĩ cia gũprint maratathi nĩguo farmers ma participate na elections ciao.